gũteithĩrĩria andũ kũrũgama na biacara ciao ihinda rĩrĩ rĩkoretwo rĩ iritũ mwaki. Thengi mũno. Tũrĩgire mũthenya wa Jumatatũ na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩkuĩrio tũti ũnyitĩte gacinga biũ ũratia ngwatĩro. Rĩu rĩ wĩna ngathĩti ya Daily Nation na The Standard na twambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation na twambĩrĩrie na Standard. Twambie na Standard Mwangi nĩ tondũ nĩyo ĩna ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũrĩkwo nĩ andũ mũno. Gĩtũrĩ rĩkĩrĩirwo ũritũ maugĩte Uhuru Super Power Alliance atĩ kĩama kĩa ngwatanĩro ĩna hinya mũingĩ mũno ya Uhuru Super Power Alliance. Naho magacora mbica cia andũ atongoria, ndĩmete atongoria atano. Hena mbica ya mũtongoria wa bũrũri nĩwe Uhuru, hena mbica ya former prime minister nĩwe Raila Odinga, hena mbica ya senator wa kũrĩa Baringo nĩwe Gideon Moi na nowe ũkoragwo wĩ chairman wa kĩama gĩa KANU. Hena mbica ya mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper nĩwe Kalonzo Musyoka, na hena mbica ya mũtongoria wa kĩama gĩa CCM gĩtagwo cha mashinani etagwo His Excellency former governor wa kũrĩa Bomet Isaac Ruto. Ndwatuĩka rĩrĩ Mwangi headline ĩgathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ new lineup nĩ arĩa maroraga mĩthako mũno kiugo lineup kĩarorwo rĩ kĩroragwo list ya athaki arĩa magĩbangĩtwo nĩgetha mahote gũgĩthaka mũthako ũyũ. Koguo nĩ kũratuĩka new lineup no makauga with the DP Ruto pushed out of the inner circle of power. Meheretie maigĩte keheri-inĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe deputy president. Ndio hali ngoro gathiti kama tuite page 2 ya gathiti ya Daily Nation ya The Standard. Hali ni harero ati mwiritu wa Kiroshe niko wagwire no makurite no korone wikio aikirio na kurikira autopsy kana postmortem ria ndoki mamio ni rakundu gikwo no ko family citina kuroki ngo ndito ntuko ina metu kumirora gwicira ni ndeto tukoretwo tukirumirira kuma yahanekire na ungemirora no wega to nito twakimehutia Mwangi tumirore haria page 3 kuratuika thutha wa postmortem gukorwo igikika muthenya wa ira ni muthenya wa ira hena conclusion yemwe maretekanire muiretu uyu ne kugwa agwire no riu haria tofauti irokire kana haria matana igudania niriri mwena wa family ya muiretu kana family ya Kiroshe irauga ni guikio ikirio family ya Omar niwe mwana kiore mari ndogo nake kauga atiriri ti guikio aikirio koguo riu ngucanio wa mbere nimetekanitie Timotino wa bara ni kugwa agwire no riu haria hena ngucanio ni ati ni guikio ikirio kana ni kugwa gwire ke mutino oho kuringana gathitino ya Standard makauga andu kuringana na andu marakorwo makimwa kunyira uhoro uramenya uhoro uria kurathia na mbere kuthini ri pathologist wa thirikari ri ni arakorwo kiuga ati gutiri handu haronagia ati ni hari na bara ya rwitwo kana mundu uyu mwiretu handu akoretwo akigita ati ena injury cia koretwo kana kundu akoretwo agitithio akigita ati ona ni handu hakorwo hari na bara na nikio rakigwa ndito ni narehe ria ndo mauga ni gukikirio ngame kuga ati guikio tondu gukone guikio ni angĩnyitĩrĩire na cia harĩa wa gũkĩguna hakĩonekaga icio nĩ tũcingathĩti ya The Standard ĩkĩrĩ mũndũ no athome akorwo akĩigua rũgano rũu kana akĩrũnyita na njĩra gukunyire kaundu kanini ge page 2 karauga riri Kalonzo na Karua ni magwetangirira ni magwetangirira gwitagwo senior council marito mao ni maneanitwo na makaapprove no mararigwo ko marariganwo namo ni tondu ati kwina mawakiri mangi matahaminwa mafatie gikiro kiao ni kia iguru muno mbere-inĩ ũcio na ntukimuonaga actually niwe woya macira maria manene riu marora makauga atiriri ni kwari na githutukanio thiini wa appointment cia maritwa maya 24 mandu aria mari ma appointwo matuike senior council gwiciria mwiroreri ndari amenya riri gwitwo senior council ri ni ko appointagwo ni to uria gwitwo professor ri he gikiro kiria kirora gikiro kiria ikoragwo na tumetikania andu aria metagwo senior council ni aria maikarite ndeto-inĩ ino ya wakiri kahinda kanene na maena experience ya kiwango kia iguru katika cio mawakiri the page 4 na kimoni marago women MPs accused degree of operation atumia ajumbe atumia kana abunge atumia
nĩ marauga Jubilee nĩra hatĩrĩria atumia na mbunge ya nĩgetha njĩre mwĩroreri nĩ ta ũmwe wa kũrĩa Kandara etagwo Alice Wahome nĩ wa kũrĩa kwanyu nĩwe ũtongoretie akauga ambunge thutha wa Susan Kĩhĩka kweherio korwo mũhũri wa mũcarica kũrĩa mbunge ya Senate arauga atĩrĩrĩ nĩ marahatĩrĩria atumia in short marauga gĩturwa kĩu kĩngĩracokeirio o mũtumia no rĩu magakiuga nĩ mwena wa Jubilee ũrahatĩrĩria atumia marauga atĩ ikinya rĩrĩ nĩ gũkorwo rĩkĩeheria maũndũ marĩa makoretwo makĩonekana magũteithĩrĩria atumia kũhũra makinya mbere makinya marĩa makoretwo mekĩrĩtwo magũkĩrĩria atumia na gũtigĩrĩra atumia nĩ makorwo itĩ-inĩ cia ũtongoria na akiuga ndeto ĩyo rĩ ti njega na nĩrakorwo ĩkĩmarakaria na ona mokĩrĩire itua rĩa gũkorwo maseneta ana arĩa nĩ akwamũrwo arĩa kũratuĩka mahota gũkorwo makĩhũrwo ithanwa nĩ ũndũ thutha wa kũrĩa gũthiĩ mũcemanio-inĩ wa ũrĩa wetĩtwo nĩ wa maseneta nĩ mũtongoria wa bũrũri kũrĩa State House nĩ ndeto ĩrĩ thĩinĩ wa page 4 ndeto ĩyo ĩ thĩinĩ wa page 4 page 6 nĩ wa ũhoro ũingĩrĩte rĩu page 6 nĩ ĩrauga Uhuru's new power lineup takes shape atĩ Uhuru's ngwatanĩro njerũ kana lineup ĩno ya athaki a mwena wa Uhuru nĩrĩo rĩu ĩroya gũ take shape nĩ kuga nĩrĩo marebanga harĩa kĩwanja nĩ hĩndĩ ĩramwerekera nĩ hĩndĩ marahũra mazoezi harĩa kĩwanja nĩgetha makĩhote gwĩka atĩa makĩhote gũgĩthiĩ na mbere na mũthako wao ngathĩkĩra ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ o rĩrĩ atĩ kana hĩndĩ ĩno mũtongoria bũrũri irathiĩ na mbere na kũiganania munini wake kana kũmũiga ũrĩa kũbatarĩte na Kimani Murauga as he cuts down to size atĩ ũrĩa abatiĩ harĩa abatiĩ gũkorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩka mĩcemanio ya gũthondeka ngurubu ĩrĩa akũrutithania wĩra nayo na nĩ tũkorwo ndeto thĩinĩ wa Daily Nation ĩrakutia ndeto ĩno na ĩgakiuga atĩ ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtukania kana lineup ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtukania andũ erũ methiũ merũ na mothiũ tũĩ makũrũ makoretwo thĩinĩ wa siasa na kĩrĩa kĩretikana gĩgũkorwo gĩgĩtĩka ta Government of National Unity na gwatuĩka gathĩti ikauga rĩrĩ Kalonzo Wiper leader Kalonzo nĩ aretĩkĩririo nĩ kĩama gĩake atĩ onake no athiĩ akorwo nĩ aranyitanĩra na ngwatanĩro irĩkũ ngwatanĩro icio ingĩ koguo kĩama gĩake NEC kana PJ nĩ aretanĩte mũcemanio na kĩama gĩake nĩ kĩramũheire go ahead atĩ otoguo kũragĩthiĩ onawe nĩ twagũtũma ũthiĩ nĩgetha tũkĩone atĩrĩrĩ kana ona kĩama gitũ nĩ gĩgũkorwo alliance-inĩ ĩno kana ũnyitanĩri-inĩ ũyũ mwerũ ũroneka ũgĩthiĩ na mbere na ndĩrama gũkorwo thĩinĩ wa ngurubu ĩno nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru mũtongoria wa ODM Raila Odinga Wiper Kalonzo Wiper no Kalonzo Musyoka Kanu Chairman Gideon Moi na Wetangula ũndũ mũna Isaac Ruto na nĩ kũratuĩka mũthenya wa iyo nĩ akorirwo akĩgĩrwo na ndege kũrĩa gwake korwo akĩrehwo nginya Nairobi kũrĩa mĩario yakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere na korwo tũratuĩka Gideon Moi nĩ akorirwo agĩcemania na Kalonzo Musyoka na akĩrĩa wakorirwo mũcemanio wathiĩ nake agĩthiĩ gũcemania na Wetangula rĩu nake no gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩarĩrwo wega kahora na gwatuĩka atĩ kuona atĩ Irũngũ Kang'ata nĩ seneta wa kũrĩa gwitũ Murang'a nĩ akorirwo akĩheo gĩtĩ nĩ ta kuonania atĩ nĩ ta arenda gũtuo rĩu mũndũ wa kũnyitĩrĩra Uhuru kũrĩa mwena wa Central ndeto rĩkĩrĩ thĩinĩ wa page 6 na makorwo magĩkinyĩra o hau na page 7 tũtanoma page 6 rĩ he kaũndũ ke haha page 6 haha thĩ atĩ Jubilee nominated MPs arĩa ambunge akwamũrwo a kĩama kĩa Jubilee irotukũ mathikomete nĩguo ngathĩti ĩrauga irotukũ matiraire maraire makĩgeria rĩrĩ gwĩka tũmaũndũ tũngĩkenia mũnene wao wa kĩama ta gwĩkĩra mbica ciao kũrĩa Facebook gwĩkĩra mbica ciao cia status kũrĩa WhatsApp atĩ rĩu ũngĩrora ng'enda-inĩ ciao rĩ no mbica cia mũtongoria wa bũrũri mekĩrĩte koguo atĩ ũtukũ wa ira last night racing against time no ũrĩa Kipchoge ateng'era
na mahinda abungi aya ri maratengeranagia nigetha gugikio muthiri mutongoria wa kiama agikorwo mundu umwe mukenu muno akiona matire na maundu senator etagwo Mr. Tomanga ira turahe kaundu gakwa gathiuka atirugire ni no ndaririe hoka muke no ndaririe kire getumire ndigakorwo gikinya mucemani icio we icio ti ithuĩ twauga ithuĩ tũragũkinyĩra ũrĩa ciandĩkĩtwo tondũ ona kwĩna covid nĩ kũroneka kũratuĩkire atĩ rege nĩ ahota gũkorwo ĩkĩambĩrĩria nĩguo ndĩraiguire kamũgwa no ndĩrakiuga atĩrĩrĩ ndikwaria mũno tona ona ici cia mood comment wacithomete gũkũ to mũthĩ na cigĩcoka igĩkĩka mũthenya wake na tũnathiĩ na mbere nĩthu mathaa ndĩrona nĩ matũtengeretie biũ volunteers ready for trials amid drugs shortage nĩ ũndũ wa coronavirus atĩ kwĩ andũ merutĩire makorwo magĩtestwo kana ndawa ĩkorwo ĩgĩtestwo nao nĩgetha makĩkorwo kwĩ andũ maheanaga mĩoyo yao mbere nĩgetha angĩkorwo ndawa nĩ kuoneka rĩ so far andũ 721 makoretwo makĩgerio ndawa ĩno na break down kũrĩa mwena wa China andũ 159 kana 59 makoretwo makĩgerio kũrĩa mwena wa US nĩ 37 France nĩ 67 Iran 65 na Spain 64 thĩinĩ wa Africa rĩ Egypt nĩ ĩtongoretie na ĩkĩrete andũ 16 South Africa andũ 5 na Tunisia andũ 2 na Nigeria na Ghana magakorwo magĩtest mũndũ ũmwe Kenya rĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo ĩkĩambia kũgeria ndawa ici gatagatĩ kana mweri ũyũ ũgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra ndeto ya karatathi gaka nene kauga why Mombasa has highest death rate from coronavirus atĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno kĩronania Mombasa nĩkuo kwĩna kesi iria nyingĩ mũno cia COVID-19 tũratuĩka statistics ironania atĩrĩrĩ aingĩ nĩ arĩa mena mĩaka maikangĩtie mĩaka died are elderly people with underlying medical conditions mena aingĩ nĩ arĩa maikangĩtie mĩaka na mena rĩngĩ ndwari ingĩ koguo mũrimũ wa COVID-19 ũngĩkũnyita wĩna mũrimũ ũngĩ ta diabetes rĩ kũratuĩka nĩ ũrakorwo ũgĩkũgomera na njĩra nene na chances ciaku cia gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre kana ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo wĩ mũgima igakorwo ci hatĩka-inĩ rĩu page 10 rauga atĩ bũrũri no akorwo ũgĩbanga mĩbango ya gũkorwo makĩona bũrũri ũgũthiĩ na mbere kĩũndũ gĩkĩ gĩa COVID-19 gĩathira na tondũ thĩinĩ wa page 10 na rĩu rĩ kaũndũ ka mũico kamũira tũkinyĩte page ya mũico kana kaũndũ ka mũico karendera tũkorere ngathĩti ĩno ya The Standard Waigũrũ loses battle for Kemri 100-acre land atĩ Waigũrũ maratũraga magucanagia na Kemri nĩ ũndũ wa ĩka 100 kũrĩa no rĩu rĩ thirikari rĩ nĩ ĩroire mũgũnda ũcio kĩa hinya na thirikari gwĩciria thaa ici ĩna mayũ mũno thirikari ĩrarire Waigũrũ atĩrĩrĩ tũtirĩ na mathaa ma gũteanga kũratuĩka compulsory acquisition ĩrowoire kĩa hinya na mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wa urenda ũhũthĩke nĩ Kemri na project ya 15 billion koguo rĩmwe mwangi andũ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ no tũrakĩandĩka ũrĩa kũrĩ 15 billion ici ciatwarwo kũu rĩ nĩ ikũguna andũ a itũũra rĩ no ko mũgũnda ũyũ watũũra na kaunti ĩyo gũtirĩ project nene ĩngĩka atĩa ĩngĩkĩka no rĩu kũratuĩka thirikari rĩ the government has acquire nĩ yawoya na ndĩracoka na thutha koguo andũ a kũrĩa Kĩrĩnyaga mũgũnda nĩ mwakĩigua rĩu nĩ tũthiĩ ngathĩti ya Daily Nation tondũ ndagĩka ikũmi tũgũkorwo tũkĩrora ngathĩti ĩno na tũrerwo atĩrĩrĩ kana ndeto ĩrĩa ĩikĩrirwo ũritũ biũ rĩ nĩ atĩ Raila orders purge in ODM atĩ nĩ aikĩtie Raila orders purge in ODM ndageria ndenda gũthathaũrĩra mwĩroreri hau atĩ Raila nĩ ta gũikĩtie ngudi kũrĩa nĩathanĩte kũrĩa kĩama-inĩ gĩake ona kĩakorwo gĩgĩstreamlinewo ta nĩ aronirio rĩrĩ nĩ aronirio nĩ Uhuru ũrĩa gũthiaga rĩu arauga atĩrĩrĩ onake mũndũ wothe ũtararũmĩrĩra taking a cue from President Kenyatta ODM moves to put his house in order tona gwake kũratuĩka no gũkoragwo na aregani mwangire kũratuĩka atĩrĩrĩ
onake augite gwake ni arathie kuhura ki ni arathie na magathi akigerie aiganania andu me kuu makoretwo magikate o turio hau mwangire page 1 ri uratuika fuel pump price drops ati thogora wa maguta ni ukugwa thogora wa maguta ni ukugwa. It is good time ati no wahota gukorwo ukigwa na kindu ciringi 3 ona ni waguire no kundu kwa muthenya wa ira uraguire na ciringi 20 no rekeriri goda tu kama zidi hauga magutari andu haha Raila Odinga Spanji no ni hena ki tondu ruga ati Raila arakorwo akioya kamuti kuma kamugwa kuma gwe president Kenyatta na arakorwo agithii ginya na kreda uthi kuria mwena wa bunge akorwo agicenjia kamito na ikoragwo ihana kuu niguo BBI yoka ikona njira nyoro mwiroreri uguo niguo ciandikitwo ati BBI ni guthondekerwo irathondekerwo njira no hari iguru tukerwo pushed into a corner. Ruto ponders the next move ati atindikitwo mundu uyu ona akihoyaga atindikitwo agatindikwo kona-ini eni na page 2 no irathi na mbere na kuga Uhuru na Raila ni marari ground cia gucenjia cia ku make changes kuria parliament ati ni mararekanirie na senate riu mathiete bunge nene ya bururi he mcemanio urari ku wa Raila na andu ake ya ODM aria matamuthithaga yakorwo kimera mathine ihenya muno makorwo makigeria gubangura kandida cia bunge tiguru andu aria mekuo ri ni andu mena handa cia kiama koguo macio ni maundu maria marahandika nao hau no akire na ndeto iria ya CCM chama cha mashinani chama digi kana gegwitwo cha serikali to nikirathi ona kio nikirahindeirio nikuririkana gavana uyu kana former governor wa Bometera akoretwo na kahinda karito muno kuma akiuma kuria watha no riu ni arerirwo rehe kiama giaku ona kio gikorwo gi thirikari-ini no tutikio ni tuturiku tugukorwo tukiheo page 3 kauga no cia siasa gwiciria nicio ikirikuo muno na page 3 ri niho ndete nayo kirite ru ningia muno uyu wa itagwo Tanga mwana wa Ruto na kuna tukamutongoria wa bururi munino mutongoria wa bururi aretha njira ciothe cia gukorwo akitheria gacira gake agutigirira ni akorwo ikinya status mwaka-ini wa 22 kana akora kiro iragitigi kia president mwaka-ini wa 2022 na uni thutha wa mutongoria wa bururi ni gutigirira ati ni akorwo akirenga mathagu make make uteti na otoguo auga mathagu make make uteti ri tunyoni turia turarengirwo mathagu haria ri tunyoni ngutire ni aruna akeri makauga tuguthie na mbere tutari na support ya mutongoria wa bururi marauga ati Ruto Alice Bashu Uhuru ni maramucokeria ni undu wa betrayal marauga ni amakunyaneire na makauga tuguthie na mbere ona utagutunyita mbaru uguo niguo athiriti a Ruto makauga no na ngatheti kauga atiri Ruto ni arageria kumenya atiriri nikio akirite uguo ati etereire aya marikie mithako yake yothe marikia ri na akimenye the next move agwikorwo akioya nigetha gutigirira ni akaingira state house tugatiri andu mara explore njira ithatu kana mtu ena njira ithatu cia gutigirira ndeto no ni ahota kubabana nayo ida korwo akikara thini wake marwire ku kana korwo akiuma thini wake makorwo akirwira nja kana akorwo etikirite gukara gukuna bara ici niguo mone sympathy votes toria mekire 2013 na Uhuru ndio wa kuria bara ile cia kirikora cia ICC ndio amanithirie kura chita kwa sympathy votes koguo icio no amwe guikara mumuhure mwe thiini no amwe nake kuhura thirikari thiini na no amwe kuma nja athie karirie ekuria nja turi hau tutanaguma hau ri kuratuika agado ni kwi hindi twari haha na tukira mwiroreri atiriri bururi wa kuria Madagascar president ni augire ni onete ndawa riu anga mabururi ni maraikaria marona na anga muthuri uyu ri wa miaka 45 no akorwo ni ena kihonia no akorwo ni ena kihonia na riu ni mambitie kumitia ndawa ino nigetha ikorwo igitestwo na makauga EU Madagascar to test habo COVID-19 remedy ati muungano wa Africa ni gwetagwo EU ni retirio ndawa ino korwo githimwo ni gukorwo ni njegari tukorwo tunengereire tunywi thigi no ko muthuri ucio ni amenyaga gwiciria no akorwo ni amenyaga tukunye kaundu ke page 6 arauga medics planned strike deal big bro for war on ati
arigitani mũbango ũrĩa mũbangĩte gũkorwo makĩgoma mahota gũkorwo makĩgoma kũhũra mbara inene wahota gũkorwo ũkĩringana igũtha inene mũno he mbara ya COVID-19 atĩ ti njega ndĩo nĩ makorwo marĩri tũmenye thĩna wao tũgaitigĩrĩre ningĩ twacoka handũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcoka no nĩ maugaga mereirwo mbia na itirĩ cia makinyĩra no reke nĩ tũkũmenya nĩ atĩa nĩkĩ gĩgũtũma andũ aya makorwo makĩgoma na ndeto thĩinĩ wa page 12 ndeto ĩrĩa tũkũteithia thĩinĩ wa the standard ĩho ya Karua na Kalonzo Musyoka gũkorwo makĩrwo ticinia cancel nginya maũndũ mangĩ makorwo magĩcokwo Gatuni gakeho mwĩroreri Gatuni gaka mwĩroreri nĩ harĩa hena mũndũ wĩ kĩoro no ti kĩoro nĩ haroneka rĩrĩ hena handũ hakuthurĩtio tissue no nĩ kũgũcuragio tissue mũno nĩ kĩoro koguo nĩ harona tissue yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ ti ya kambuni ici ingĩ cia tissue yandĩkĩtwo nĩ ya court orders yandĩkĩtwo nĩ ya court orders no gũkoneka rĩrĩ hena mũcoro wa kĩama kĩa Jubilee na hena andũ atatũ acore to tiandĩke marĩtwa tũtikũmagweta no nĩo maroneka maumĩte kĩoro na marahũthĩra rĩrĩ tissue ya court order no na haha hena mũndũ ũramera atĩrĩrĩ tũcamaniei magoti-inĩ mũndũ ũramera atĩrĩrĩ see you in court koguo mauma kĩoro tona nĩ ndeto ĩyo nĩ ya Jubilee to hena rũri rwa Jubilee na rĩu ndikĩũĩ nĩ ya mekĩoro to tiandĩke marĩtwa ndikũgeria kũmagweta no ndamarora nĩ ndĩmoĩ nĩ ndĩrona still no arata akwa na mũthuri ũramwĩra mathiĩ igoti-inĩ no mũrata wakwa no ndikĩũĩ reke tũtigĩrĩre hau rĩu mathaa maitũ nĩ makorwo magĩthira mũndũ mathiĩ ihenya no kwĩna maũndũ maingĩ ndũgĩtwĩre kiugo kĩa mũico tucoke turegane mũthenya wa Jumatatu kiugo gĩakwa kĩa mũico mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ na kũmũgeithia inyuothe harĩa mũrĩ na harĩa mũratwĩrorera na kũmwĩra atĩ rekei tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 rekei tũthiĩ na mbere na kũgitĩra family citũ rekei tũthiĩ na mbere na gũtirĩrĩra biacara citũ na ũndũ ũyũ nĩ tũretĩkia no ũgũrũgama no tũkũhotana na nĩ tũretĩkia nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere koguo mwĩroreri witũ ndũkaigue kĩmaka nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai na cia siasa mũtikahĩtanie nĩ ũndũ wa siasa igũka na ithiĩ no Kenya ĩgũtũra ĩmwe. Thank you so much. Thank you mũno Kamau na gũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgatũra marĩa magathĩti-inĩ na tuha mũthenya wa Jumatatu na tũgũkorwo na wandandũku rĩu mwega thaici nĩ tũkaria tuona na mũthenya wa Jumatatu koguo wagĩthiĩ kũrĩa wanjĩra wathi mwena wa Dandora ndathiĩ kũrĩa mwena wa Dandora njamanie na memba aigana ũna a gwitũ nĩgetha tũkĩarangia maũndũ maigana ũna ngĩcoke njokererie kũrĩa mwena wa bypass thengiũ mũno rĩu kuma haha gĩtenge ndagĩkĩrwo nĩ Bishop John Kamau wa Cecilia no gatwambe tũrore maũndũ ma mĩciĩ ndagĩka cigana ũna kuma hau Beto Insurance nĩ gũkorwo agĩũka ũguo tũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ megiĩ insurance ndĩrakwĩrire Friday ĩno nĩ tũrarĩkia the waiting style thengiũ mũno tũramba tũingĩrie ndagĩka ĩmwe tu tũrĩhe biri ũmwe kana igĩrĩ tũcoke tũcokererie